Kirora te kuragirwo ki nyungu wenda ritiriti ya power eta baka Sifuna hiyo vijana yetu tukae we deliberate because Ruto koure atigia nini riu witano merura na ndaika icio ti nyingi yes maundu ni tukuona maingi siasa ri tungiakinya 27 ri ndungimenya Ndakura guthio ndutagiothekeka siasa-ini. Nothing is impossible. Uria turamenya ngiritu hapiu na tutagitanya ona ku imagine na wa water of doubt ni ati riu President Ruto no arugame na DCP. Riu ndo cio tutingio fathom. That is unrealistic. That one we can be sure of. No mage mothe. No ma happen. Anything can happen. Hey, ndungeiwa President sasa hata mimi nataka kusikiza. Wezi. Hiyo na wezi. No, the politics at that level does not play, that does not bend that low or that far. Yes. Ko igo ne kora go edu. Igoro. Rako na reu maja iria wiguaga ri. Tisia reu maybe after 2027. After. Depending on who becomes president. Yes. Ya mundu angiuga kabathi na gake agone gakugwa kagwe ni tukurumane ayai kwani unafikiria mimi ni nini agone karari akari geke gakana geko ala President Kibakiri aigeria into power na kiama yeto NAC 202 the National Rainbow Coalition yari na Ngilu Saitoti Tinga Wodja Lego Raila who are the other generals kwari the brigadier ya Pentagon yothe yes yari mwena ucio yes then after the NAC kwagia na kindu gitagwo maundu riu mataiwanirwo wega ri gwatuika he andu matarathambio moko ri kwagia na hanyano haria thani-ini ri irio cioka ri kwe andu mai ma moko maikaragirio Mathotanga makione marahe aria angi jams na magikinyirwo guthambio moko makona aria angi ni matwarangite thani makona riu kira gitigarite ri no ngukwa thutha ciero ri na kaigangio na githuri no atitira riu kiiko kia naki kopopana ukigia riu the PNU yes 207 na kiama kiu kia rugoririo hindi yo as a new party the slogan was kazi iendelee PNU na punu punu na hau gawa domo wacha domo fanya kazi wacha domo. Never mind that chant was actually led by the then first lady. Yes. Mama Lucy. Yes. Domo fanya kazi wacha domo. Mama Lucy ni akampeni ya Kibaki muno with the passion ocho ndagura agwe acha ocho umagira akauga na president muwashe kuingiria president no ciangia kuorotire we mundu tuigua kuria thingira wiragia hiukirie rwambicho no she was an iron lady koratha kane mundu no kirie president tuko adikire mbere ya Florida side chick no, you know some young people would not know. Where the president yarogamirio otuko bagetia press conference. Yes. So even one has a question, speak now. You are mudu ina kiuria orie thaisi. Speak now or forever shut up. And you, KTN, I saw you listening to a person called Moite telling rise. I will attack
fuck you like I did the nation. Yeah, the nation yake rugabia umeme. Magi wake ngori yake yako mwasi. My to can you get out of here? Who are you? No, Mama Lucy was a lady, an iron lady. Actually, wait. Alema ikaragari. Mare neighbor na overall wa America. Yes. Nia dire ku akirutania Saudi. Ni komu negene rotuko. Te mena pate ku. Now no kwajirie the famous quote yare ri. Todo gira tere. This is not ikorohocho. You think this is Korohacho? You played out the music to me. You know, chatter. Or go home. Or go home. Or go to Korohacho. No, Korohacho makiria karani no maso kire makihoreri. But Malusi was very passionate, especially the fight against HIV and AIDS. Yes. The new infection in her tenure because that was her fortress. Yes. She was a woman of steel. And you say that the people should run a lesson. Tell the people run no lesson. Na ne mapita nite na the then minister wa internal security. That is the time she said that during the Sachangwan incident. Accidentally Sachangwan ya doma heire. Todru dele sai tot nake wiri atiri. People should now learn a lesson. Where are you horo wa gukwageria gari yake? Cia maguta. Nake mama Lucy yakenyita ne okimumizita peta. The people cannot learn a lesson. You say dirty. And you know it was as deep as the president had to give a prayer. I have nothing now. That's I thought. You say dirty should resign. No, the first lady then was fire. If I do not have a problem with George Saitoti as Minister for Internal Affairs. You should resign Saitoti. What are you saying? The people should run your arrest. The people cannot run arrest. If I get sasa hiyo baby. Acha ando jopatia zake na gete. May they all rest well. They were great people. Mama Lucy was a fire, fire. What you know all fire? Fire. You go ahead control wa nyiro wa bisho. Rotaro ge ka mwana wa money. Who do you think you are? I will chamora you another way. No, she was fast. Then we got another calmer one. Mama Margaret. Of course, you know, before that, the last time we had the first lady was Mama Ngina. Yes. Before 78. Nake Danieli de. Totamuonaga. La Jiriali Mansuru. La Jiriali Mansuru. Tiwa moloto iwa here and there. Toma shukuru. Na gutire mundu ugikira mukonde. Hora cio ndugikira mukonde. No, nitwaikara miaka 20 kendo tutekuona fast rending. Until Mama Lucy came. And she occupied, she revived the office with a bang. Miaka yo the goikarete oguo. Yes. Nemo kumenya. Akiarahura wabici iyo. Nemo kumenya nyakenyua area ndongoria ya bururi. Run down to the contested elections by when? To 2007. Yes. Akigwa mama ida kiwa atiri Mama Lucy. Afage ido. Kuma thigira wa iregi. Who are you telling? No, she was not amused. She was not amused. She
She was not impressed. Ndareka ndwerirwo ga curtains. Ona icio akirwo athe maroka kurora curtain. Moe measurement cia curtains. You are talking about which curtain? In whose house? You know, Mama Lucy even used to purport to speak for the president. The president will not take you to court, but me and my family will deal with you. Ako muthe wakwa muhoreru no mutigathake na ni ngodiru na inyue ukumwenyeria hinike inyue muthuri wa hora mugeciri muthuri wa hora mutigecire no mututhoge hinike inyue Darita bomera akiga mundu no uriku no uyu akiga the media keeps let me tell you the corridors of power sometimes will treat you to a theater of a fiasco of sorts. You kind of mama manga very calm, collected, you know, elite, smooth talking, few words. The Beyond Zero campaign has brought a proper mother to child and reduced infant mortality, and it's what we're about. Asante sana, thank you. You know, she has a husky voice. Yes, you can Beyond Zero, which was very successful. Yes, and a big one ngeteithiriria na njira nene muno. Yes, na leo tukiambe tukinye hau uyu wiho tutingiamba uko nukurudi case yake hari ona ihinda still serving. Yes, no moi that is known mtu ya maombi sana, ni mtu ya maombi. Yes, yeah. Mofothi tawa Maruari. Oh, a Marua. Yes. Mo P.O. Box here. Yala wili aterere. Ni gataroka kathingetwo marima na twarari. Ndire wako. Auye. Ngoni ni gopa kweria. Yega tigo tanyara na deho. Ni tigo tapora na mavio. Auye gataroka ure. Andu are othe me thiini ri. Ona hema ciara inya mundu aikitie ciara inya toni matuna. Kirigiriria mai gutonya. Ni akora kipaingirira udera. Ni kana His Excellency the President Rale Rogo. Na yes, no Kang'ata amukinyiria. I think mari kuria kiharu kuria kiharu technical. Yes. Akimura ni eri. Ni munena no ngui gukunyitagira. Ona no kuria njiguire wi guku ndauga kabanjuke ngithuaga. Ni ngorete ngikio ni mwiri. Ndakiuga tondũ ndũyũkaga o mũthenya rĩ ona kagũrũ gake gakwa ona gatekũigua wega rĩ ngumie kĩ gũkinyie bara ngumie nja kumbe nĩamenya ũrĩa arenda na tukiugo haha hiyo ni Kiswahili. Ukiutumia matamshi haya si mageni jijini, ila kwa mgeni jijini no twagirai kiu ni Githweri. Yes, akimura nie onoguo hana riu gucoka guthi gucocorwo ni kuhinyaniriria ndehinyaniriria nyume nyumba kabanga cocorwo ndugakiuge ni ndonda kunuha witikire please tu gokinyia gukinyio haha kuu kungi tondu uri ona andu angiriri ndina nake meha ba ukuringia ili kwa mchoro riu yani arakiumukanire no nake haria no kumwihithira aramutaimire athonge
Gavana witũ rĩ Nai nake nĩ kũrĩa rũgongo rwa Kangari. Ira president aratindĩte aranjirie na church service kũrĩa Gĩthumu. Aracoka arathiĩ thukuru wa Njiri. Of course, that prestigious institution in the Highlands. Yes. Gavana arakĩmũa company igongona rĩa Njiri. Acoka areterera o rĩrĩ mũnene auma rĩ. O rĩrĩ amwĩra Lukuyu. See you. Bye. Mũgĩthiĩra bara kĩ? Gatagatĩ. Ndĩthiĩ tũtiakĩaria. See you. Na mũtongorio. Aretandĩkia mohoro. Tokai. Akiai tũmero. Eko Amboi. Ore ako. Victor. Genovia. Mweko. George Kimani. George, please. Ako ore waka one soni. Chioni. Akiai. Mondo yo sotiri ondo. Ogwara eria kugania toti kitane to yega makiu. Reka matheria. Niyo na kiama kiu. Ai. Rakiu mirale. Ona kodi nyere. No ria andu marua ya mundu ucio tutie twakombanira. Ni atie kumoni uria twiki. Mau ni maheni aratunga kuga ati twanakombanira. Yes, please. Na thuire kwaria akiaria tondu suwe na susu he andu metainuo. Otherwise mundu ucio tutie undu twetainuo na ndakageria kumubanga ithwe. Nĩ ageragia mũno kuonia andũ atĩ ũrĩa twĩtainwo kwĩgirithania na ithuĩ no wetherera we njĩra rĩ please niĩ ndimũthũire ta mũndũ kĩũmbe no ngari yake niĩ gũkanatonya rĩngĩ please ona kaba nduĩkanĩrie magatu acio ma ndĩo nĩkĩo ng'ondu kana ũkuo nĩ maĩ Ng'ata Marua nĩ araugire kwamba rũrĩ kũu ndagatarwo unyũkĩte ngiuma kwamba andũ na unyũkĩte ngiuma kwamba andũ kwamba andũ igacoka na kiuga nĩ kwarathiĩ ndanamba gũtangatha arathikũ no na nĩ tondũ Kang'ata na Ngiraũndi matiũranagwo rĩ nĩ akũmenya ũrĩa andũ mareka atĩa marauga no nĩ arakĩambia aruta tondu raini nĩ arutire tawa wa mbere makuonania nĩ amba exit UDA super high exit 21 exit 021 aluga Google map yake nĩ ramwĩire in 300 meters exit UDA highway there's the end of the road ahead. There's heavily unusually traffic on your route. You probably won't get there. Exit the highway. Exit 21. Exit 21. You're on the fastest road. You should reach your destination by 2027. Akiugire rĩu rĩ ndanamba gwĩtangatha kũrĩa arathiĩ arambire gũtangatha kũrĩa auma eteire ũkaigua atĩrĩrĩ in 2 kilometers at the junction sharp left turn right take the ramp towards TCP. Take the ramp on the right towards TCP. In 300 meters, past Waminyoro.
na kiama giake na niĩ nĩ nyamũ nyandĩkĩte andũ a Mũrang'a nĩ nyamũ kanjĩra ũrĩa ngeka atĩa thiĩ tiguo mwathi ahera ndege-inĩ. Your Excellency. Yes. Kwani mtu tulikuwa naye mko mmeongea? Kwani kumeendaje? Naambiwa hata sasa hata hatujafika Gatanga na ndege. Ameshaturuka. Amesemaje? Sasa yule wa barua yule. Sasa ameandika barua ama amefanya nini? Raundi ameita watangazaji bwana wale wa kwao. Nani Marua ni magoikara muno. Na hata wale watu waliita hapo wengi ni wa Munyoro. Yeah. Jeremiah ke wetigira nyene. Agani kuranyitana. 300 meters exit UDA highway. UDA highway. Twene shoka. Ya kera mwirire exit. Take the ramp towards 021. In 27 kilometers, you will arrive at TCP. Head northwest. Yeah. And you know that is not good precedence for Barrow. No, it is very bad. Yes. Actually, optics. You see, it's a very bad precedent. You see, even the people around will see that when you say that, it become more popular. Yes. And then you see, muteti wa gikiro kia governor to mundu munini. Hapana, that and Murang'a is not your shove of the county. Ile ono urito wayo nginya gikura. Alekire thio go nginya mwene ke auga. Igama tutabadilisha. Maso kere kila yake kiale kia shoro geta wake. You are a pig. Tegia shoro. Ya kenda ruri wa shoro. Tatiendo ya kamadi. Yata go you are a pig. Ndi. Ya ngaona mwana. Mwene angecoka exit kũngĩikara atĩa. Oiga andũ makĩhe kũndũ gũkũ nene nĩ makomire. Nĩ tũkuoya cuburi. Cuburi. It's politics. Siasa. Kauna ndĩramwĩra. Ũndũ ũcio tũtirĩ ũndũ. Kuinota mwini wa Samira gotoka Joveko. Ora ndigite ira. Anyway, all the best. All the best. Ni bora ni atutungatire. Ona teneri. Ari o Jubilee. Ndithe roga mtana Jubilee. Ndio uga ni Kang'ata. That time he was vying for senator. Yes. He is governor. Thutha wa gutetera murangiri uria wa kunyirwo iniuru. Rakero you should know people. Ne barasa. DCJ then. Yes. Yako udire. Ona mani yako na ringiria we. Ai ndienda kwenda na mera maini. Ndamera ngereiria. Mera maini ungiranga ego ha yetina. Ya cero. Reure. Hele mwe mundu ukoraga ni wararamia handu. No ya kuiga thiini gikaga. You know the trajectory of life. Uria mundu akianjagio kanyairo. You na Sami Murane around that theme. Yes. Retago ndatonya Nairobi. Yes. Ni ukinya handu ukauga you want to upgrade. But you cannot do it wholesomely one off. Ukauga nyumba yo raikara ni uguthie ngi nene. Yes. Ni raigwa ru ni rabatara guthie nyumba nene. Yes. Na tundu twaku toni ugathie nyumba nene. Ukarialize kuihoria nyumba yo ni wira please sana kimondo tondu abo aigira nyumba irameria seti ici igire cia giti gatanda kayo rai na kore ukona kario ukamenya he na kanindi gatanda kanini ugabanga tutu gito maria space
Na nä indo cia ingä nyå mba nä cio cininaga eko nyuaga må gambo wakagia rwä mbo kaigua rwä na eko au nä menyagwo na uba yaku he bandå waigå rä ra sinki ya maä å kaigua magamba nyå mba nyumba yothe tondå gå tirä na any absorption ya ithaga tå nyamå cia gå kå studio aesthetics gå tirä å gakora rä u nyå mba nä nene biå wä cawa no indo bado å guo nä guo gwathire MPESA yakinyio 500,000 ndio nie mundu uihuragia ngai iri limit ne yathire kia matano na ona reke kinya hau nie ndie ndaigua mundu wiritwo atiriri onoria bia onani I have not met one. I have not dikinyetie personally limit iyo me too hete ciothe watu makirwe kwira atiriri your daily maximum is 490 ukanigwo ciumeko and that is per day per day 24 hours are we together as you call it era mundu atiriri let me get a message here ya kwiraga tell the last jekire ri you can transact within the day amount you can transact within the day is 497,000 471 orutete ko riu ici nä mbia ciäkagwo harambe igä agacina ndithemba ĩyo nĩ harambĩ ya Paris ĩno ona ti ya kĩrĩa ti loko caci ĩyo nĩ ya Paris yarĩ matatũ hĩndĩ ĩyo nĩ twaiguaga at least hĩndĩ ya matatũ rĩ waigua mũndũ ũmwe nĩ njũĩ andũ terĩ kana atatũ waigua mũndũ akiuga njetereire thaa thita ikinye rũge tondũ nĩ nginyirie limit kana nyonorie matano 500,000 niona mbunge arĩa njũĩ aratakwo matikona matano thimũ-inĩ no mbunge arĩa athutha waka nĩ maharire mbunge athutha ũyũ wecia kũrĩa twaraga raini gũkomba twĩnao nĩ anake matirĩ na old money nĩ gũthurwo kũrĩa athurirwo nĩ anake na rendi nini anga wete nĩ ambunge nĩ mararĩ indo aca rĩu Ruka Wanjikũ kũmũteng'eria na nĩ hĩndĩ arokire tũngĩmũringithania na Orengo matano thimũ-inĩ rĩu ona he ũndũ rĩu limit ĩingĩhagio ũkora nĩtagwĩkwo ũrĩa rĩu mama Franje karĩwe gĩtagwo Franje wa mama gĩtagwo matano 500,000 ati urore balance ikure ya M-Pesa balance is 496,000 faila mbofulisa ona group jitu twingiragwo cia WhatsApp cia gucangithia kosiri ai arute ku atoigwa ate besa ciroyo ni Gathaiya oigwa uga ate ni kinyire matano ai mundu rawe njikira no ambe kirere Ngoni yakwa ni ambite kaihuria kegwe kana baka ukangi na mundu police ratuthikiria wihuragia matano guoko iguru nona gutire matano wayi maramirie nyumba no ndireciria kiria gwathire ri ha ciaramirio ri na ri economy ri kimoca nä rä a moca we nä economy rä atubire ti andå matangätura mbia nä economy rä athåkire nä kwä maita ingä tara hihi ndahandå ra mbeca cia andå gä themba kä u å korwo nä iragå tha matatå ä maita mau no kuma makinyie matano I think nä economy rä athåkire ti andå matangätura mbia actually no ngä rora gä percentage rä ona average uge maita marĩa wanakuäria gå kinyia rä u full capacity. We are operating on a very minimal threshold. We the mono.
Ngetua korwo nĩ ta ngirathi rĩu ũrĩa ũcoraga kangirabu rĩ wonanie harĩa limit ikinyĩte wonanie ũrĩa yambataga gũtirĩ hĩndĩ ĩkagũtha hau ona mata merĩ ĩkĩanda mũno reke ngwĩre anga kwahanie ta kwaritũha nĩ ikonomĩ rĩaritũhire hangĩgĩa mũndũ wĩna hau nja na nĩ mũkure nĩ matano mũno anjikĩrie at least nginyie ndĩmũcokerie acio no andũ arĩa mararuta wĩra wa mobilization na nĩ mobilization ya mwena wa thirikari mobilization ya mwena wa thirikari ndĩgeraga thimũ-inĩ mũnene please you should know that clearly no bangwo we you know again sources ne different bangwo we othi we bange ciratathi kana gũkũ kwa power gũkũ tunataka power acio nĩ andũ magĩkorwo magĩthaka na mbeca gĩthemba kĩu tondũ kũu nĩ kuga ũngĩhota kũndirwo na matano mũthenya rĩ cikũ sata icio nĩ milioni peptine cie tukire handu hariku mambairo yathiwa iria rauga we ihuragia iria niĩ ndona mũndũ wĩna balance atĩ ya matano ona ni ndicemanĩtie nake ona mana ona maturecara ma kamĩtĩ ici ciĩiguĩte ndakwĩra 500 rĩ ĩyo nĩ harambĩ ya Paris ti ya roko na itigĩkĩragwo thimũ-inĩ ya mũndũ itigĩkĩragwo thimũ-inĩ icio itigĩkĩragwo thimũ-inĩ ya mũndũ kuma mekĩre hau ha 500,000 daily transaction chaingĩ tuhutĩtie karori kau ona mangĩrekereria rekondi to makĩrĩ na rekondi ndigwĩciria hena ũingĩ ona to nĩo makĩrĩ kũrĩa riko nĩ moĩ nĩ monaga mũhĩtũke nĩ mona ũcio nĩ Ngoni waikia meri ũcio nĩ acokerio message yorio sakutoa matano rĩ cia mũndũ ũyũ korwo hihi nĩ akinyagia matano rĩu no ngataũ rĩu kana arĩa mangĩkinyia rĩ makorwo nĩ marĩ avenues ingĩ cia gũtransact but zitwo ndibisia agĩkorwo no ndirwo nacio ciĩ thimũ-inĩ ĩto ũranjĩrire mũthenya ũngĩ haha itonga cia magigi na cio itikorwo na icio itonga cia magigi gwĩta igakũikaria handũ thĩ igakũnekaci ũkaiyĩrwo na kũu wenda gũthiĩ kwĩhũrithia na kũu rĩ up to you wĩhũrithie mĩito yake ya kwanyu ũndũ rĩu kĩa matano rĩ njangi mana matano no ndakwĩra tiga nĩ ikonomĩ rĩ ikaru ũru andũ no maciture Monica nĩ andũmĩra yake ramwĩra transaction within the days 499 na nona nĩ gũtukire ndiĩ kana cierekeire 11 rĩ tondũ no agĩkorwo nĩ arĩ biacara cia ũtukũ kũrĩa andũ nao mathũkũmaga gwatuka no agĩkorwo nĩ wa biacara ya mũthenya reke tuge you try again tomorrow ciarauga mbeca cia mũthemba ũcio ũria injini ũkoragwo kũu Oscar ũcio no akorwo rĩnji-inĩ ĩyo no akorwo akĩndio na icio tũtirĩ na mũndũ tũĩ ũkoragwo na limiti agakwĩra atĩ reke njonorie nĩ ũgweterera hanini tondũ akwa nĩ yambire gũkinyia maximum mũthĩ ndũmĩra gwakinya thaa thita kana rũciũ rũcinĩ kana twarie rũcinĩ no ngamĩ na ihenya nacio kana tũkirĩte hana mũthoni nacio mũthoni wena matano thimũ-inĩ gũkorwo nĩ akinyirie limiti ithuĩ tugaga tũtiũĩ mũndũ neya ũkorwo wĩnamo matano thimũ-inĩ ate oi waigua mũndũ anjia na ũire oi yeya wata
Kile nĩ atĩa? Akorwo wagira. No twĩkinyia ho. Maũndũ magira. Eto no tũrihũrĩrĩria cio nginya cie mbemba. Mbemba ne. Atia JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Leure. Iyo. Leure. He andu mehoi maroma kanitha mwe. Yes. Na kanitha nakori gatikiaga siasa here and there. Na siasa cia kanitha nacio to huthu. We. Siasa cia kanitha ri ti otho tondu one, you know they bow down accusing each other of sinning differently. Tondu siasa cia kanitha cietagia na riri mundu uyu uria turathwo ni mandiko ri handu hatarathie ki atarathie wega. Yes. Kana kaigua effort iria ciothe turekira kanitha-ini ri he handu ireka atia irogomerio. Yes. Riu he thuri cie hau ni meri gucenjerio mutungatiri no ri urari hori reke tuge ni ikarangite ni maikarite muno mate gucenjerio ki mutungatiri. Yes. No muthika buri in every denomination for that matter aria mako responsible hari posting atungatiri ni maroraga andu aria metagwo church plant. Yes. Taru kwi mavatiri kwi mavika kwi ahujia thebu citiganite muthikabu ni amenya atiriri reverend Gathaiya ri reverend Gathaiya na vika muthoni ri na father Gathukiri na kanoni gatonyeri acio ni church plant ni kuri andu they have people who have a flair of knowing how to whip people. Yes. Tuka kondo mutungatiri ucio athiiri kanitha ni yuma thi ne kamba ndi kuri andu me kiundu kiu gia kwarahura haria mathie na gakoni a flexate maso nginya ni aragucia andu kuma kundu kuriku kuma kundu kungi. Yes. Kundu gukarahuka riu bishop maita maingi ri thebu ciothe ri acio matikara kanitha muno ma complete mission iria bishop araugire eke hau ri uigua atwaro kundu kungi kuramubatara akerwo athia arahure kuu nakuo athia arahure kiungano agatumwo kuri a Filipi aumete kuri a Korini akorinitho riu kundu kundu akuro horo wakuo ri ciamani ta okaniaru. Yes. Ciamani wa caci he handu marahinganire no tongoria tondu fiko mweru rokire is very liberal ni arabira observer uga atiriri kundu kou ri maundu ni meka okienjua kari muno na tiguo weruta wira ni ari mitarata kaigua munene mweru uguo haundu. Expect sweeping changes. Arama kamuno tondu matue nginya hierarchy ya kanitha kuma kure iguru guka nginya ki guka nginya haha thi. Yes. Aramenya andu ani marabatara go stream rainu ni maruta wira you know they use the laws of the jungle. Leu he arabi makoretwo mekite riu ino ni ya gatano iria kiru ya gatano ya na mbeca ciratuika ni cieka atia ni cia igana tondu makoretwo makienda gwaka itangi inene muno ria kuiga mai reservoir ria kuiga mai tondu cukuru ucio ni uri kanatha rio kanini na ni wonetwo ni community muno itangi riu inene oguo ri ni ri kuteithia nginya ki nginya gathukuru gaka ni na community iria ikuhiriirie ihoero vika arakiuga atiriri mutungatiri ucio mweru arauga riu uria mawira mararuta guku nikio makuwa maga ni kwanjia processes iria ihuthikaga ni makambuni ma meukiriirie na ciungano. Yes. Arauga ni weka kindu gitagwo tendering. Negwirire tendering ire ni kuga atiriri andu mahoya ki
wira kuhitukira marua yes na witamburukie kambuni yaku ni iriku na ikaga atia maira mari urutite yes capacity yaku nginya ya kibia yes na uheane nginya ihinda riri ukuhuthira kurikia wira Auroko sini maru moja. Kani aruna groove yake ni mararakarire. Tondu kuri andu matarenda groove ya kania. Tondu marauga atiriri. Acio riu nio mona riu mundu uri ukundirwo nao. Matura guku na ciana cio makonga tuhiga. Meandikite mawira. Meandikite macuma faisa na mafua mani mundu athia thoko akahitukira haha makahura kinya riu nigo agiuka ungi mweru riu nimekumenya uria megwika atia megwika ona ndiika ni moe kwandika nyamu ici iretwo tenda tenda ria moe tenda wema wendeza zako kandi arahwipu andu tukwaria na mubikapu tutithia goguo andu aria mahuthiire kanitha uyu ri ni andu akundu kuriku ni andu akundu guku mutingigiria fundi kairigo na niwe woire ihiga ria koine kanitha uriku mwaka wa 88 kanitha uyu wahingũrirwo ni Saitoti mena muthi kabu riu tondu ni oka riu na mawatho make ri wakairigo riu eherio turauga atiriri arauga ati itangi kurithiururukia ni kwenda gotaramu no wakite matangi uko maria maingi na riariraga no rimwe tu na riu riarire tondu wa tiri gutuika wira wa kairigo guku ni uyo riu thina urokeire ri gwekwo tendering process ri aikara thi na kanjo ya kanithani mara influence tondu ni experts with his team of experts mara hetenda yo mo CHAINA Reko warituha tutingituika mbeca citu turihothanagia tuciagararia mihaka igathukumwo ni andu a matahinga maitho matacengwo canuraga ritho andu acio matiganwo ni mabara mego turateka nginya mawira ma matangi atiriri ai ni atia mego tukora nginya kague migunda-ini mutungatiri uyu ni arogomia makrose mutungatiri the best it was an open tendering process na nikio kuraheanitwo ihinda mundu kuhota kuruta wira ucio you tender for the works yes marero kwanza kata kao kana mararehete gaku uria mekuruta wira marandikite na karamu marero is not admissible marero that is the level of pettiness Mayo goti undu matariria to mandikite rori ni mahiga ni rori cigana mucina ni arayukire na arathima tenda ni negere mucaina riu ni neane na mucina ugite riu mieri iri na nuthu ri abati ukorwo arikitie abati ukorwo itangire kenyua mai mutungatiria na tugiria gutugiria itangi kaitangiria kagwatia yaterere twarikia iguru tuhaga bimu cia mutharaba tugakuneka kana ni itangi ni kwarenda gukana rio kaniaru wecirio na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrage kwĩ maũndũ tũrĩa tukĩrire tondũ ona ndarora karatathi nĩ tũracokeirio iratathi rĩu rĩrĩa tũrandĩkĩte rĩtirĩ nginya mũhũri matinahũrĩrwo mũhũri wa received tondũ mũrandĩkirio thimiti na rori ithatũ cia ihiga rĩa kamba ĩmwe
Murauga muthanga na murandika ni warui na ni ukuona muchaina ucio tone ndonirio kiria andikite ri ni ndi twambe twetekire turi atukirire twambe twarahure mirutire itu yake ya wira no ni tukurega maundu macio tondu ni gukiuga riu andu aya nini tutiwira tukerutira akero tiri muchaina cio ni augire atiri andu a moko theri ekuoya kanitha ucio no riu ri atutigeria ke itangi twatwe gukiambate ihoero rĩrĩ ri ndagageta Trump kana Meracia akoro itangi rĩkoyo mucaina mucaina waka you wala you be posa you toko oh vayo tiki na caina ũcio hetwo wĩra ũcio na tia Kristiano Etu acho tuigua nginya mama ya meyaneno. Ni tukurega. Mewega ngambutha. Ni tukurega tuge wĩra ũcio rugamio. Tondu nĩ wona nderia tũrainamirĩra heri mbere marathi mahĩtũkĩte. Matire ihoero gĩtĩo. Ĩno ti bara. Waja nĩ oru mũno mena ngobia ciana ciondo. Na matiraciruta gũkĩhũywo. Ĩka tũrĩtukania nginya wĩtĩkio. Matingĩtambũra nginya sandi marugamie wĩra gĩthomo. Okay, mucaina ũcio ri ona nĩ aratũnyorokeire gabaraka kũingĩra ihoero nĩ araitire kagoto ngaitire kati nĩ atũtirege gũkũ nĩ tũrĩtukania Illuminati kũratuĩka mucaina gwekwo tendering ri thogora ũrĩa araneanire ri aya angĩ othe maraneanĩte mararĩ igũrũ na 600 mau matandatũ Nikio wĩra ũraheirwo mucaina ti yake ũndũ ũcio no ũrehe thigithigi marauga atĩ nĩ tũkwandĩkĩra mũthikabu tũmwĩre mũndũ aratũreheire ri tunataka yamalize aende etiriri kanitha ũyũ twaruta kũraihu na mũtungatĩri ũyũ ndiona mũkũrũ ũyũ wakorwo na ciana nĩ hĩndĩ ciĩcekecea nĩ abatie erwo tũrĩa irungoro na rĩu gĩa kĩama gĩa kanitha marauga atĩrĩ process ĩyo rĩ yari vete nginya kuma kũrĩa kanitha kĩ mũnene it was above board we mũthikabu arahĩtũkia marauga aya nĩ kũrĩ kinya handũ kĩu gĩcunjĩ gĩa 10 maheagwo nĩ China na maruta mau rĩ na China icio rĩ imathiagĩra maũndũ they can't be happy no marenda kũrũma ũrĩa marũma hau kabere tondũ maheo project rĩ madili ndaraga mbeca ciarĩ mba ikaingĩha nĩ marakĩra tondũ nĩ maragirio nginya rĩu gũthiĩ harĩa mbere gũtangatha atĩ mũndũ nĩ arathĩnja ng'ombe ya Kĩmandi. There is a new sheriff in the church. You either sheep in or sheep out. Yes. Yeah. Waka. We built a tanker for church. Oh, praise Jesus. Wow, okay, got it all. Money, pola.